Harĩ thĩ ng'ima gũtigaire munyi ithatũ. Runyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Olpejeta kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩ na nyamũ cia mwanya. Nĩ nyamũ ithatũ iria nocio citigarĩte thĩ ng'ima njiarwa-inĩ cia munyi mũthemba wa Northern White Rhino. Mũthemba ũyũ wa munyi nĩguo ũkoragwo na kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya makĩria gatagatĩ ka mĩthemba ĩtatũ ya munyi kumana na ũthaka na ũnene wacio. Ĩno harĩ munyi ici mũrona haha nĩ ithatũ thĩ ng'ima, twĩna igĩrĩ cianga na twĩna ĩmwe ya ndume. Nĩyo ya ndume ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ngũrũ, tuge nĩ ngũrũ, ĩna mĩaka 45. So nĩ na gathĩna ka magũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno nĩko kamĩreheire changamoto nene, no bado ndagĩtarĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũmĩhe matibabu, kũmĩrigita. Mũthemba ũyũ wa munyi ũnyihĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na ũgwĩmi nĩ ũndũ wa hĩa cia munyi ici. Munyi ici ithatũ ciahonokirio kuma mabũrũri ma nanja na kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa cikoretwo cikĩrangĩrwo na njĩra ya mwanya. So marora thĩinĩ wa Afrika, bũrũri ũrĩa warĩ na thayũ makĩona nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, arabu rĩu magĩcoka makĩrora yani kũrĩa yani utalii mangĩũka yani kwa ũingĩ kũndũ kwĩna thayũ na kũndũ kwega. Rĩu makĩona yani nĩ gũkũ Kenya thĩinĩ wa Olpejeta nĩkuo monire kwega nyamũ ici cingĩrorerwo hakuhĩ na nginya cingĩheo ũgitĩri. Na ona gũtuĩka munyi ici ithatũ mũthemba wa Northern White Rhino cirĩ okuo, kũrĩ na wagagu atĩ munyi mũthemba ũyũ wahota kũhuka kaimana. Ũũ nĩ tondũ ndume ĩrĩa noyo tu ĩtigarĩte nĩ ngũrũ mũno na ndĩngĩhota gũciarithia munyi igĩrĩ cianga iria citigarĩte. Ndume ĩno ĩrĩa ĩtagwo Sudan kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndwaru na ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene ũũ atĩ nginya kuona mbica ciayo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ mũritũ. Woka harĩ munyi cio cikaraga mĩaka kuma between mĩaka 35 nginya 40, tondũ cio ciaikara kũu gĩthaka gũtikoragwo na mũndũ wa gũcirora, koguo cikara life yao. No wakinya harĩa ici cirarorwo nĩ andũ cikara mĩaka 40 nginya mĩaka 45 na rĩngĩ nginya mĩaka 50. Koguo ũrĩa ingiuga Sudani hake rĩ nĩ ageretie mũno, yani nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tukĩrutĩra gũikarania nake. Koguo ti nyingĩ cikinyagia atĩ hau Sudani akinyĩtie, koguo no njuge ona igeretie mũno, nĩ bunjĩte rekodi kũringana na history ya nyamũ icio ingĩ. So anaitwa Sudan kulingana na nchi ambapo walipozaliwa. Alizaliwa South Sudan mwaka wa 1073. Sasa amefikisha miaka 45 na kawaida wakiwa kichakani wanaweza ishi kwa miaka kama 35 mpaka 40. Yeah, saizi ashapitisha tukilinganisha na miaka ya binadamu, saizi angekuwa na miaka 90 mpaka 100 hivi kwa binadamu. Nacio ngai igĩrĩ iria citigarĩte nĩcio Fatu na Najin, onacio citingĩhota gũkua mahu kumana na itũmi citiganĩte. Ĩno nini ĩgwĩtwo Fatu ndagĩka-inĩ ĩno ĩna thĩna wa yani ya kũnyita nda, koguo ndĩngĩhota gũkua ihu na njĩra nguhĩ. Nayo ĩno ĩngĩ nayo ĩna thĩna wa magũrũ, koguo ĩngĩhĩtia yage ihu ndĩngĩhota kũrĩkua ihinda rĩu rĩothe, tondũ woka harĩ Rhino ĩkuaga ihu between mĩeri 17 nginya mĩeri 18 hau ũguo. So gatagatĩ-inĩ kau ndĩngĩhota gũkua yani ũritũ ũcio mũno. Kumana na ũguo, arũgamĩrĩri a rũnyanjara rũrũ maugĩte marenda kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu gũciarithania mbegũ cia munyi ici nĩguo rũruka rwa Northern White Rhino rũtikahuke. Ndume teno ĩrĩho ĩgwĩtwo Sudani, already twĩna mbegũ ciayo na ndume ta ingĩ ta 5 cikuĩte hau gabere-inĩ. No rĩu kĩrĩa tũrarĩ nacio ndagĩka-inĩ ĩno nĩ matumbĩ manga, no scientists nĩ marageria kwetha njĩra njega ya gũkinyĩra kũruta yani matumbĩ maya manga. Ona igeria rĩa kũhonokia Sudan rĩgĩthiaga na mbere, wagweterera kuoneka nĩ kana igeria rĩa gũciarithania mbegũ cia munyi ici ũrĩa ũkũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ ũgũkorwo na umithio. Maina wa Wairigi, Inooro TV,
ndi runyanjara-ini rwa nyamu cia githaka rwa Olpejeta, kaunti ya Laikipia.